Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa umuthi ndona andũ aingĩ makĩũria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa marigiti ni onjoria kũu mwena ũcio wa marigiti maigĩte mĩro thĩ na makarũrũngana thutha wa kwĩrwo nĩ kanjũ ya Nairobi atĩ nĩ mekũrutwo mwena ũcio matwarwo Kangundo Road Market nikio marokire kururungana rũcinĩ rwa umuthi. Koguo nĩ njũĩ andĩkĩtwo mohoro me mwena ũcio nĩ njũĩ nĩ megũkorwo magĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya Kimũrĩ. Kwĩ ciũria ikũrĩtio tucokie tu na arua o tũgĩthiaga na mbere. Wakauga I'm 32 years, nilifanyiwa HSG last year but one niliambiwa tube zangu zimefungana, nilikuwa niende surgery. Nikafanyiwa surgery. Is it possible kupata mimba? HSG turaga mikiha kana nĩ mĩhingũku. Itumbĩ kũrutwo rĩrutagwo ovary-inĩ rĩgathiĩra mũkiha-inĩ rĩgathiĩ nyũngũ. Citũnganaga na sperm mũkiha-inĩ, actually fallopian tube. So ĩngĩkorwo mĩkiha ĩyo nĩ ĩhingĩte, ĩyo nĩyo tweka HSG nĩguo tuonaga nĩ ĩhingĩte. Sometimes ni possible gwika surgery no mihingure. No success rate ya na direnda kuraga mundu ngoro. Success rate ya gwika surgery mikiha ihinguke icoke inyite mwana ni kindu 21%. Na gitumi ni ati mukiha uyu ugigakinya kuhingika ri usually ihingagwo ni infection. Na mikiha iri kuhingwo ni infection thiini wa mukiha ri tucwire tutwaraga itumbĩ rĩngĩrutwo harĩa rĩhatagwo nĩ tucwire tũrĩ thĩinĩ wa mũkiha ũcio tukarehwo na gũkũ kũrĩ sperm. Rĩu ĩgĩgakinya kwĩhinga rĩ mĩkiha mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩninĩte tũcwire tũu. So ona itumbĩ rĩngĩrutirwo harĩa rĩrĩ gũikara hau rĩkaremwo nĩ gũthiĩ na kũrĩa kũrĩ sperm. So kaingĩ na kaingĩ tũngĩhingũra ĩyo mĩkiha na surgery 21% nĩ ya kũnyita nda na 70 whatever percent ndakanyita nda. Ona kana nĩ yahingũkire no kaingĩ na kaingĩ ona ndĩhingũkaga ona tũrĩ gwĩka surgery tondũ mũkiha ũrĩ different diameters, ũguo nĩ kuga no tũhingũre hamwe na harĩa hangĩ hage kũhingũka. So ũcio ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ angĩkaga period eciria nĩ anyita nda atengere ihenya muno akarorwo ati ndari na ectopic pregnancy. Tondu ũru nĩ ati mũkiha ũrĩ gũkorwo tũrĩ very very good nĩguo ũtũmaga ectopic cikĩke. So agĩkenerera ati nĩ anyita ndari atengere gatene ĩrorwo ndĩrĩkĩ mũkiha-inĩ ũcio. So hopefully nĩ agũkĩnyita. Tũrĩ cooperate tugaga mũndũ etereta mwaka ũmwe oneka nĩ akũnyita na timing ĩrĩa tũkiugire magĩtaimu wega. Hopefully ni agũkĩnyita. No arehe ectopic pregnancy yo nake akoria anaembryonic pregnancy. Anaembryonic ri kunyitaga sperm na egg igatuĩka mwana igathiĩ ikeigĩrĩra nyũngũ ya mũtumia. Cieigĩrĩra ri cirĩ kwĩhanda in about 4 weeks mwana ũcio nĩ akoragwo agĩtura ngoro, what we call 6 weeks. 6 weeks from kuma rĩrĩa mũtumia onire kahinda rĩ 6 weeks later mwana arenda nĩ ambagĩrĩria kũhũra ngoro. In fact ngoro nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩturagwo nĩ kĩmũbira kĩu nĩguo ĩhote kwĩhe irio na ĩhote kwĩhe oxygen. So 6 weeks rĩ nĩ aturaga ngoro. Mwana ũyũ angĩikara agakinyia 8 weeks atarĩ atura ngoro rĩ tũmwĩtaga anaembryonic. Ũguo nĩ kuga ndagatuĩka mũndũ. Okay. No uri tucokeria gĩkĩ kĩa ũyũ rauga. Hi Kimũrĩ, I'm Jane from Thika. Nilitoa ball last year. She did an abortion last year. Na kutoka hapo nimejaribu kupata mtoi sijapata. What's the problem? Nĩ amberwo atige kwĩhũra. Nĩ andũ aingĩ mũno marutaga nda. So nĩ atige kwambĩria atĩ ndarutire nda. You know, let her forgive herself. Tondu ni andu aingĩ na ndirauga kũruta nda nĩ ũndũ mwega. Aca nĩ ũndũ actually nĩ ũndũ mũru mũno na niona ndingĩenda gwĩciria mũndũ nĩ akũruta nda intentionally.
no riu ucio uretha mwana na ni arutire ndari ahota gukwaraga mwana actually ni gwe stress tondu ni arutire ndari uhihi ni ndiraherithio ni mwathani ungiciria na stress ri ona ri ni ukwa kunyita nda physically ri no akorwo aruta ndari kwari infection cia happenire mikihe kihingika so no ko ni mikiha ya hingikire so agikara mwaka mugima ndanyitete ndari ucio no ndimwire athie ekwo egwititwo ni ucio ngi HSG aroro ka mikiha yake ni yahingire kuri ndagitari Nyathio uhoro wa sperm count uyu akori atiriri hi dreadiro I was once told that I had low sperm count. We have been trying to get a child with my wife, so I was advised that before before we have sex, that I have to take a couple of days, abstain for a couple of days to increase my sperm count. Gaciko karia kwaragia uhoro wako gacai na riu ndinyua nduvia tondu yona gaciko kau ngeciria maundu make maingi muno gurutia riri Kenya bendutirie muiritu ucio ndamuiguira thana ni wagwituthika kuruta ndari na guciara ri this one is the same process but kuruta nda no guciara to guciara okay koguo na hormone ciake ri iria cikoragwo cibangitwo kuma kiambiriria iria directly concerned ni inya ona gutuika gukire na ingi ciumaga thyroid na kuna mwiri-ini no riu ndu ni cia disruptirwo ni kuruta nda riu ni ahiuha ni erwo atuike patient ni erwo ni ndagitari erwo atiriri athie kahora na atige gwi stress tondu stress yo yenyewe ni tuma mundu age na riu ri tweterere hormone abe athimo hormone ni njokanu na kiu ni kiuria gwenda kwira atimia aya akurangu atimia aya mena miaka 40 guthi na iguru mwiri airitu anyu tondu urona muiritu ni aciara na ni arenda periods immediately itiukaga narua to mwiri wa thorojana atiriri hormone aciara ri hormone cia thorojana na ni go take time na hari ka hormone gokaga getagwo prolactin gagutuma ogithie na ni kaguthaga icinga akauga botige we abotige kuhanda botige koguo ri ni eterere no ne ndagitari athimwo no eterere wajuri uhoro wa guikara thiko inya atimia maciaragwo na matumbi mao mo agiciarwo arume ni gutura mekaga atia maturaga spermatogenesis tari gutu ikarite haha ri na jenga na derituri every bloody second tari guguo ri jenga na mbiriria gutura ta bilioni 5 heno turi urathie na mbere factory kiambiriria koguo ri ours is a process spermatogenesis theirs is different of course ni kuri raw materials rugitura kindu tena raw material na nicio irio mirire miega meikarire miega lifestyle na ne otugaga atiriri ugi coka tuike murebi muno ri any type of alcohol ni huraga spermatogenesis agikorwo nduriaga irio iria igukuhe raw material na he minerals na kwi mavitamini kuri zinc iria muiguaga selenium andu folic acid iheanagwo nginya heagwo atumia niacinamide ciekuo hormones iria ingi no muhaka ikorwo irio-ini na no muhaka ikorwo ki-ini miri kana ciakiaga ri tuga supplement tadu atumia ni maheagwo folic acid na arume ni maheagwo folic acid nigetha mature koguo ri tugi atiriri uyu arerwa ikare thiko inya nigetha ongerere volume tukiambiririe na gaciko ga cai agikorwo itiraigana ri kana account ethi ri ndire na milioni iri irendwo ri riu no nginya aikare thiko ici tondu iraturwo every second every millisecond ni irongerereka acoke muthenya uria makono na kimwiri ri
ke uthire ona korwo no rucini na no riu ndiritu ni anjitikagiria ni ndu wa mbuiri gacoti aguthe gaka kega ga thiku cigana aikarite thiku 4 na thimitanie mathaa athimitanie maria 24 ni haria herirwo kuma ovulation kuma haria itumbĩ rĩragwĩra rĩ, I make sure is within the first 12 hours to 24 hours hau ũguo mutumia it takes 2 to atango nĩguo twĩrirwo koguo rĩ mutumia amenye matarĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mũgĩ matarĩrwo thikũ mamenye mũthenya ũrĩa itumbĩ rĩkarekio mamenye nginya ithaa rĩrĩa itumbĩ rĩu rĩgakorwo ho akorwo aikarĩte mathaa macio thikũ icio 4 akorwo na volume ya kũigana njugire atĩrĩrĩ 1.5 cc and below na ndeka ũguo no age kũgĩa na pregnancy more than 6 cc 6 kuneneha gwa gaciko kau ga cai rĩ more than that ni hyperspermia ni agĩa nyingĩ mũno ta barathi koguo ke average gĩkĩ gĩa 3 to 4 cc nĩ kĩega na aikorwo ndarakorwo na cia kũigana. By the way ona ikĩigagwo store akarutĩrwo igagĩra mũthithũ ni ona gũkũ thibitarĩ ona ta Kenyatta gũkĩrĩ sperm bank ũkaigĩrwo na ikafreeze no kaigĩrwo ona thigari rĩ ta rĩu Americans rĩ ndũngĩthiĩ haro-inĩ ũtaigĩirwo kamuthithũ ka sperm ciaku ndũkanathiĩ mathabu mahĩtũkane mũngĩthiĩ na kũu ũmbũke rĩ kana ũgũthwo nĩ rĩthathi rĩ mutumia waku nĩ agĩragĩrwo kĩ sperm iria cika cuba-inĩ agoka ka-inseminatwo koguo thikũ 4 nĩ njega thikũ 4 rĩ nĩcio tuoyaga tarĩ average atĩ sperm ingĩ accumulate cia thikũ icio rĩ prior to ovulation aitĩrĩre mutumia wake nake mutumia akorwo na itumbĩ rĩega na njĩra ciothe icio tũratarĩrio ha ikorwo nĩ njega basi nĩ tuongerera chances we increase chances no nĩ kũrĩ na method nyingĩ mũno nĩ tũthimaga tũracokerithia atĩrĩrĩ nĩ tũkũhota gũthima parameters aku 12 tũthimaga tũkamwĩra rĩu ũhiana ona rĩu ũtigĩtie kĩna na nĩ kũrĩ irio mĩrĩre nĩ kũrĩ mĩrĩre ĩrĩa tugaga mĩrĩre no rĩ nayo nĩ ku improve thia for example ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ just giving an example mairio mamwe metagwo macakurai tarĩu ngakoraga ndĩritũ haha na chips na sausage nicio ararĩa itirĩ na spam itirĩ na nyama ũgathiĩ ũkaiga nyama kilo 2 cia nyama haha red meat na itirĩ anything else ona nyama itirĩ riu nĩ ikĩrĩ na to minerals to iron na to selenium no riu turauga atĩrĩrĩ irio kwanja irio ta riu ta spinach first class ikuongerera sperm na njĩra nene mũno vintage ona ndĩkĩrĩte andũ rĩu matigacoke kũinũkaga na nyama makainũkaga na kĩmũhuko ka green kena ma spinach na ma broccoli kihuti kĩrĩa kĩhiana kauribura na kauribura no njega maindo macio nĩmo raw materials na nĩ ũndũ wa gĩko rĩ maũndũ mangĩ ta beetroot ti waru na gaciko haha waru na gaciko na mũgaitĩrĩria nyamũ ĩngĩ ya red ĩtagwo nyanya atĩrehe nyanya icio hapana no nginya ũgĩe na raw materials for spermatogenesis na iriuma irio-inĩ atĩrĩrĩ wakahe atĩ nda ya mũkiha no ũraga mũtumia nyambe nyongerere hanini cia spam spam cituragĩrwo nĩ testis cigatwarwo handũ hetagwo epididymis cigacoka cikamachua rĩu cigacoka cigakĩrutwo kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio erwo aikare thikũ cigana ũna ona mũndũ ũrĩ spam gũrutaga mamilion ta rĩu ũngĩ have sex on a daily basis mũkonana kĩmwĩrĩ o mũthenya nĩ ũkũnina nĩ ĩgũtuĩka rĩu thikũ ithatũ thutha harĩa ũreigĩire mũthithũ
nĩ ciathira rĩu ndũraruta kĩndũ kĩngĩ gĩa mũtumia so andũ meciragia atĩ mangĩonana magĩetha mwana monanagio kĩmwĩrĩ o mũthenya that doesn't work tondũ arĩcutaga blanks na kũrĩ maĩ no itirĩ na mature sperm so nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ eterere thikũ ciganona nĩguo sperm iria rĩruta nĩ mature nao gũtingĩmenyeka biũ nĩrĩ mũtumia arĩ ovulate na ndĩmwĩrire itumbĩ rĩikaraga thikũ 24 hours rĩgakua so the best thing mũndũ ta ũcio ũrerwo ena low sperm count nĩ like every third day atara thikũ ithatũ makonana na mũtumia atara thikũ ithatũ makonana na mũtumia mũndũ ũrĩ na proper sperms tũmwĩraga alternate days muona no mũthĩ mũkarũgĩria rũciũ mũkonana mũthenya ũcio ũngĩ nĩguo itumbĩ rĩnyitwo no mũndũ ũrĩ na citarĩ nyingĩ mũno tondũ sperm nĩ cikaraga thikũ ithatũ inya ithano nĩ extreme no ikare thikũ ithano no cikaraga thikũ ithatũ inya thikũ igĩrĩ ithatũ so mangĩonanaga kĩmwĩrĩ o thikũ ya gatatũ nĩ makahota hihi gũ time rĩrĩa itumbĩ rĩkauma hakorwo harĩ mature sperm tondũ iria cirio harĩa channel-inĩ so cikaragwo kũu nĩguo cimachue nĩkĩarerwo first of all ongerere volume na cituĩke mature bono na Mũgĩkũyũ akiugĩte gũtindĩrĩra mũno tikwo gũciarithia nĩ kiugo itarenda kwĩ ndakiona na nĩ thengiũ nĩ kwa gwĩkwo tuke wengi ya mũkiha mũkiha yes atĩ no yũrage mũtumia upesi sana in fact ciũraga andũ mũno na ũrua nĩmenyekaga atĩa ĩyo nĩ ya mũkiha mũtumia agaga anyitaga nda ageciria nĩ anyita nda no tondũ mũkiha ndwarĩ mwega nĩ waremirwo okay let me start here itumbĩ rĩgĩtũngana na sperm ũmũthĩ mabataraizwo matuĩke kana maikaraga 2 weeks magathiĩ kwĩkarĩra nyũngũ ya nyina 2 weeks rĩu marĩ fallopian tube manyitanaga fallopian tube magathiĩ manyitana it stays 2 weeks nyite nyina na no nginya ikare 2 weeks tondũ irio iria makũhetwo cia gwĩkuĩra in 2 weeks is over so in 2 weeks no nginya enyitirire handũ so angĩkorwo mũkiha ndũratwarithia mwana wega akwĩnyitĩra mũkiha kana ũhinganĩte kana ũhinganĩte hanini ndũngĩkorwo ũhinganĩte biũ tondũ sperm nĩ hĩtũkire so ũhinganĩte hanini kana nĩ ũrĩ ũtauma na tũcuĩrĩ twa kũmatwarithia so ĩngĩkĩria wiki igĩrĩ o harĩa mwana ũcio no nginya nyitĩrĩre na nĩho njĩra ya mũkiha yumagĩra na mũkiha nĩ kĩndũ gĩceke mũno so nĩ ta karũrigi nĩ ta karũrigi gatungu nĩ ta bairũ nĩ kuona mũnyamũ ũrĩa wĩkĩragwo one ũyũ ya thĩinĩ bairũ ĩrĩa ĩtagwo bikirĩ kamũberethi kau ge thĩinĩ karĩa gakoragwo na rangi mũkiha ũkoragwo ũigana ũguo nĩho itumbĩ rĩragera no sperm ĩgereire hau na iratũngana hau fallopian na gũkũ sperm yauma na gũkũ ciatũngana fallopian rĩu ciambĩrĩria gũthiĩ nĩguo cigakinya nyũngũ ya nyina rĩu itumbĩ nĩ tuĩkire fertilized rĩu cithiaga ciĩ kĩndũ kĩmwe arĩ mwana fertilized egg wiki igĩrĩ no nginya akorwo akinyĩte nda angĩkorwo atakinyĩte thĩinĩ harĩa nyũngũ ĩrĩ no akwĩnyitĩrĩra handũ na nĩho menyitagĩra mũkiha-inĩ rĩu nĩ akũmenya rĩtinakinya aca rĩu nyina ndakũmenya rĩtinakinya nĩ thĩna arĩigua karuo na in fact mũndũ othe ũreciria arĩ na nda angĩkaigua karuo mwena-inĩ athiĩ thibitarĩ ihenya mũno tondũ arĩigua karuo aigue karuo rĩngĩ na rĩngĩ tondũ mwana ndanakinya ndarĩ agaspoti gathakame kanini tondũ harĩa gũbatiĩ gũthiĩ ndanakinya so angĩigua mũtumia wothe ũnyitĩte nda angĩigua karuo kana ambĩrĩrie gũspoti ateng'ere thibitarĩ kana mũtumia wanageria gwetha ciana atakũnyita na ihenya tondũ no akorwo nĩ mĩkiha ĩtarĩ mĩega mũno mathiĩ thibitarĩ
fortunately une kwagire ultrasound koguo ni akuhurwo mbica kuonekane uyu mwana arenda ya nyina kana arenda ya mukiha yoneka mukiha-ini ni kurutwo rutagwo riu angikoe mukiha-ini tumione mbere ni kuruta turutaga very quickly tondu ungiaga kumiona na ihenya ri uria ikaga ni ate mukiha ucio ni uturikaga ukabathuka na mukiha ucio ungibathuka riu kuraga thakame na kuu thiini na ndirauma na njira ya muthamaki irauranda thiini kundu taramiona gitage gakiimba you know na nda tondu niwe containaga mwana erumunyi nene muno koguo no uite thakame yaku yothe no kue utekomenya Kaitu ikiria unaruga hanki muri nimeolewa for 2 years nimekuwa nikitafuta mtoto na jana nilipima nikapata niko na mimba juu nimekuwa nikiumwa na cramps sana. Swali langu ni je, nafaa kuanza clinic usio musokelie tunadua? Very quickly two things. Cramps icio no gukoira ugate mwana ne ara rejectwo no gukoira ugate ari thiine wa nyungu na ne ara rejectwo koguo very quickly athie clinic ithimwo kana ne ara rejectwo na uguo ndakorwo ndauga ngwethete ciana miaka 2 na ndaronaga ri athia rorwo ati ndiri mukiha-ini Daktari twacoka ri he kiuria kihaha gukuria akauga mimi nikifanya tendo la ndoa na bwanangu huwa sisikii chochote na kauga alafu anaweza kaa wiki kama moja hivi hataki tendo la ndoa mudhuriwe akauga mudhuriwe no ikare wiki imwe ataraigua kwenda giko kiu giake hiko ungi nake akauga atiri ndeithiai riu ani atumia muthuri wakwa ona theci igiri ndakinyagia na haha ni ngurikana ukiuga ni kuri refractory period na he andu gwetire maundu wauga ni kuri mundu utari mandacu ni kuri mundu urigoyaga na no uginake akaria uhoro wa please talk about ejaculation, immature ejaculation, premature ejaculation no giki premature ejaculation ni otogucokia no kiuria kio kienyewe ni ngukuria tutari mitambo-ini tuikirie tsoke kaida atari kunene Jipange na View sasa.